Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na gũcaka ikuũ cia tũmwana 21 thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri, kĩmako na kĩeha kĩnene kĩrĩ na aikari a itũũra rĩa Nganyũthe kũrĩa thukuru ũyũ ũrĩ na gũkũ no kĩeha gĩkirĩte rĩrĩ ciana 48 itaramenyekana kũrĩa irĩ. Na kuona mũriganio ũrĩ tha, aikari arĩa mahakanĩte na thukuru ũyũ nĩo mararĩ a mbere gũteanĩria mĩrĩngĩti ũtukũ wa thaa 5 mũthenya wa kana na kumũrũka gwĩtĩka mbuna mũkayo wa arutwo arĩa nĩ ciana nini gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 9 na mĩaka 13. Ndaumire na nja ona itarĩ ndĩona nguo iria o mũndũ agĩkomaga nacio. Nĩ ndathire gũthikĩrĩria kana kũmenya nĩ kũ mbui ĩraumwo, na ndahingũra gate nĩ ndonire nĩ our neighboring school nĩyo Endarasha Academy, kũrĩa ndateng'erire ona ihenya ona itegũcoka nyũmba gũthiĩ kũgeria rescue kana kũhoria mwaki. Na ndagĩkinya kũu nĩ ndagĩkorire ona nĩ kũrĩ andũ angĩ bado makinyĩte marageria kũhoria mĩaki. Nĩo twageire bucket iria ciana cithambaga nacio na tukĩambia gũtaha maĩ matangi-inĩ na tukĩambia kũhoria mwaki ũcio. Thengia wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũtamba na hinya mũingĩ arĩa marakinyire kũhonokia arutwo matina rĩa marĩ gũtonya nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩrahĩire na kũrutũrũra arutwo na nja, nao matereba a thukuru ũyũ makamateng'eria thibitarĩ-inĩ. Tukaingĩra kũu tugaitwo nĩ ndogo tukauma na tukihota guthara ciana imwe, no nĩ twa pointire kana nĩ twamenyire atĩ nĩ kũrĩ ciana kũhetũkĩra ndogo ĩrĩa ĩmaitĩte na kũhetũkĩra ũrugarĩ wa mwaki nĩ ciakoretwo affectĩtwo. O hau atwarithia a bathi cia cukuru onao nĩ moire bathi na magĩtwara ciana icio kũrĩa Endarasha Hospital kũgeria onao gũsave mĩoyo ya ciana ici. Oho aikari arĩa marĩ na ngari ciao kĩũmbe maraiheanire ihũthĩke gũteng'eria arutwo thibitarĩ. After bathi gũthiĩ nĩ twageririo rĩngĩ kũingĩra kuo at least tuone kana nĩ kũrĩ tũngĩruta, na kwa mũnyaka nĩ twahotire kũruta kamwe karĩa karĩ we kaheu o ũũ atĩ na rĩrĩa tuonire kena muoyo ũngĩhota gũtharĩkĩkĩra nĩ twageririe gũkaruta na twacũthĩrĩrie tũkĩona gũtirĩ ngari itũra. Ũguo nĩguo niĩ ndateng'erire na ngĩoya ngari yakwa na ngĩkaigana hau thutha wa itĩ na ngĩgateng'eria Mĩrĩ Immaculate at least nĩguo hote gũthara muoyo wa kana gaka. Aikari marahũranire na mwaki makĩhũthĩra ndoo cia maĩ nginya rĩrĩa rũhonge rwa kũhĩtana na mwaki kuma taũni ya Kĩawara rũrakinyire, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mwaki nĩ ũrethegete na gĩkĩro kĩnene. Aikari moigĩte nĩ igũtha inene kũrĩ itũũra rĩao, amwe makĩremererwo nĩ kũhũndũka na mĩciĩ na mambĩte kambĩ thukuru-inĩ wa Hillside kũmĩrĩria aciari arĩa maiyũrĩtwo nĩ kĩmako na kĩeha kĩingĩ. Nĩ tũgeretie gũikara gũkũ kuma mweri 5 gũkũ Hillside o Thursday kuma mathaa macio kuma mũtino ũcio wahanĩka, tũkĩgeria kũhe Hillside fraternity na andũ arĩa othe metanĩtio na Hillside ciande cia kũrĩrĩra tondũ nĩ ũndũ wa kĩmako na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, koguo na twageria gũikara hakuhĩ nao nĩguo at least mone marĩ na arata. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.